uguo angicokia makinya ena thina munene kana ena maithori ndungimwira ndekindu angiruta gwaku kio heragwo muihwa ndoima guki muihwa ni ya mamae wa ciana mamae ni uihwa he mirongo na uihwa ithano na harĩa mburi ingi ithano ciendagwo hakure na ingi ithano he mbia na he mburi rice icio raga cia makinya cia makinya no he kundu moiga tukwenda mbeca tondu njugire o muhiriga wi maundu mao ndunguga ati uria gurekirwo waku niguo gwekwo gwa karuri nikio njugire uthoni wi marungo ta makigwa tondu uthoni uthiaga atiriri na thiritu ithia wanathie he muthoni ungirehe andu atume kinya abanjure riu guthia na meciria ungikoe na meciria mahiu ni ukuhota kurunga uthoni ucio gacire na ningi ugikoe na ugi wa guthondekerera nikio wonaga muthoni maingi ni mabacaga tondu uri uratuma kinya akoragwo ena njuguma kiande athia gwatha ari akora no ndathia nyenyeke eno horeru athia na kiraramu no thoni uthiagwo nikio wira wa muthuri akinya mahora na muthuri ona akune ukira kihiki muti iguru akinyaga mahora ona gikuhe miario kiugaga ati ikirengi ndikagate ndiraramaga uguo ni kuga ndukarute mugambo ndukarehe bunjo gwa thoni ukite winyihitie na unyeyike tondu we wina after kindu nyamu ikirengi nongekirama ndigukiura ndigirama imesema na muthuri akiya mahora ndarutaga wira na mbukirira muthuri muthuri mwitikiriku ndarutaga wira njugumeri kiande aikara horereire riu uthoni wa mugiku agithii uguo akirenga kiande riu hindi ino mwanake ni ahikanirie tutikore muno tutonye uthoni muno riu ni ahikanitie mwanake anereirwo mutumia ha no riu mwanake riria wonaga anereirwo athie njurio ri niho anereirwo muiretu mwanake ri riu ekaga uguo mwanake riria wona kumenya mucii na mwati kumenya mucii wanda ithige mwati na harika hau niho mwanake aneagirwo muiritu no hindi iria njurio-ini ni gwitikira atakiri kindu arutite ri no neo kindu na mutonyanite na ndwitikirikite ti andu ria njohi ya njuri arutwo ri ihinda heago gweci na kecirie na nigetha magoka ringi moka ria keri nigetha etikirio kuwa muiritu ucio tondu he njira igiri cia muiritu akiguru he gukirio muiritu agukirio ni kuywa iago akaiwo ni mwanake mwanake agatuma riu mwanake neraga ithe muiritu orio muiritu ria iguku no ndirona he muiritu haha ri no wao no wakwa ithe wa Kamau riu ri niguo muthuri athondekaga kuiga atiriri mena muthuri tonda gutie we atura wenja igoti no ngiagie na muthuri patina waku mwatura mutwe ndagwita ngwire he muiritu guku gwakwa na muiritu wakwe na mwanake wakwa na ndienda tutumane tuthitu athi tutume atumie mena kamurigo mathi mathiri mathi makigire nguo riu hatire obviously ni moyo atumia ungithi kwa muthoni moko matheri ona ari muici tondu ni muici mururu ni Boko Haram tondu riu ayite jakara agithie utumie ri bakagira nguo mena tuindo kamucere mena gacukari mena tumitu twa ngano wakigiru no ti mbeca makigira tukuo akiwa twatumwo ni athuri no ithie twi ngingo no riu athuri ni okiongo nio matutuma matwira atiri ati tukimwire mwana wanyu ri ni ithie twi nake mutigacarie tutige guthi borithi twi nake matwira tutigakirie ndeto icio icio ingi ni ciao ithie turi angu tutiri aigwa ithuki he kwangu na gwa ithuki riu makiaria ndeto icio ri make ne otukuo
magĩũka natuo rĩu ũcio rĩ nĩ athita kaũici na nĩ mamenya mwana wake mwana wao ndorĩte nĩ mamenya kũrĩa arĩ na ndathiĩte horu tondũ rĩu akĩrĩ kwa mũthuri rĩu maikara ta mĩeri 3 kana 6 rĩ kũringana na ũrĩa meyũnganĩtie rĩ nĩguo megũka na indo icio ndĩroiga kũmenya mũciĩ rĩu mũici ndahandagĩrwo ithigĩ to ithigĩ nĩwe o rĩrĩa atirĩ mũndũ rũme ũrathiĩ kũhanda ithigĩ o rĩrĩa ndũricivĩte ndũndũ ndũngĩthiĩ kũhanda ithigĩ kũmenya mũciĩ na mwate na harika ĩ tondũ nĩ njĩra ya kerĩ ĩyo tondũ njĩra ti ĩmwe geragwo na ciothe no njĩra nĩ igũgũtwarwo mũciĩ rĩu nĩ kũmenya mũciĩ na mwate na harika rĩu rĩ wakĩonio harĩa ũrĩgĩtwa gĩcegũ gĩa gũtwara indo mbũri harĩa ũrĩtwaraga rĩu gatindĩka mũthoni toguo gũkwetangaga ũrĩa ndacocanga rĩu rĩ twĩ harĩu twĩ rĩrĩ aya mwanake tũmũrekie rĩu nĩ agũrana nĩ aracĩrio nĩ tuge nĩ agurarĩirio tondũ wagĩtarĩria makinya mau rĩu mwanake ũyũ rĩ ndĩrenda tũcoke raini-inĩ yake atĩ he hĩndĩ ena mĩaka 18 kuma 12 nginya 18 arutĩirwo mbũri ya hako ya hako rĩu ũtũtware mwena-inĩ wa mbũri rĩu mũgongona-inĩ mau marĩa megũthima mũkinyũkirĩtie biũ na gũtuĩka nĩ tũgirĩtio gũteng'ũkaga ndeto ciothe mũthuri ndaguragia igwa itina rĩu mũthuri rĩ ona gũtuĩka atĩ ũhoro maũndũ mathiaga makĩgarũrũkaga na ndikuga nĩ akĩigua acio mekaga ũguo mũtugo wa ũgĩkũyũ tene rĩ mũndũ rĩrĩa atuĩka nĩ ekwenda kũruta mbũri ĩyo ĩngĩ rĩ yetagwo ya ndegwa ndegwa nĩ ya kũhaica ng'ombe ĩna bunjo nĩ nyoni ya njamba ndĩrĩ gĩtara ĩrarũngara wega nĩkĩo ĩrutagwo mbũri ya ndegwa ayo rĩtwa rĩa ndegwa tondũ stage ĩyo nĩ ya ndegwa ya kwenda mwanake mwĩthĩ rĩu ena mwaki rĩu rĩ akĩgĩkaga atĩa na nĩkĩo onaga athuri arĩa marĩa mũtũrio matiĩkaga ta rĩu tondũ rĩu nĩ nguo ĩngĩ tondũ rĩu athuri arĩa marĩa mũtũrio rĩ matiendaga ati mundu ucio ndegwa arute mburi ci hamwe mburi ya rĩu ndĩrona ikĩrutwo hamwe na mburi ciakwa rĩ niĩ ndarutĩte ite tu hĩndĩ ya njenga wa Kinyũtu ndegwa nĩguo ndarutire na hako mũthenya ũmwe ona gũtuĩka horio ndĩrarutire thikũ ĩngĩ ona kotira rĩu rĩ ndegwa nĩ ikaraga ta mĩaka ta 10 kana 20 tondũ ndarehete mburi irĩ igĩrĩ tondũ ĩyo hako ndarutĩirwo nĩ baba ngaruta mbũri igĩrĩ horio na ndegwa ngĩgĩũka ndaciga harĩa baba agĩkiuga atĩrĩrĩ hĩhĩ ndũkũruta cierĩ ũkũruta ĩno na ĩno nengere mũrũ wa nyũkwa ũhingie mbũri igĩrĩ nake ahingie mbũri ĩmwe tũrutĩre hako twĩgĩka atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ite tu mweri wa 7 mweri ingĩ twaruta mbũri ĩyo rĩ twarutanĩirie na my brother rĩ hĩndĩ ya njenga wa Kinyũtu kwarĩ andũ aingĩ tondũ na ngari ciarĩ ta 40 ndio njenga wa Kinyũtu igũikaga tarĩ arĩ mũnene ũkĩra minister njenga wa Kinyũtu nĩwe watongoragia magongona arĩ chairman wa county council nĩ ndaga gũkĩiguĩka mũno ndareka MP njenga wa Kinyũtu aiguĩkaga kũnene etigĩrĩtwo mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ahingũrĩte ũgĩ wa kũmenyaga atĩ kanjũ ihana atĩa na ĩna mbia to arĩ mũthomu arĩ na ndigiri na maũndũ na ndio kanjũ ndĩingĩragwo nĩ mũndũ wĩna ndigiri aingĩragwo nĩ mũndũ wa form 4 kana wa 8 na agatuĩka chairman agatuĩka chairman ahingũrire njĩra nyingĩ cia gũteithia county hĩndĩ ĩyo yetagwo district nĩ twakĩrĩ na igongona rĩrĩko rĩnene mũno no maũndũ marĩa tũreka rĩu rĩ tũtiarehagĩrwo njũgũ iria ndĩrona njũgũ ikĩrĩo today tũtiarĩ njohi yarehagwo hĩndĩ ĩyo rĩrĩa kũrĩa igongona rĩrathiĩ na mbere rĩu no mũndũ waringithagio maringa kina ũcio ndaringithia ng'ania rwa ndaringithia ng'ania ũkakiuga iroruma nyamba no rĩu hĩndĩ ĩno ya kĩhuruto gĩa kũgũra mbũri 3 igĩrĩ igathĩnjwo rĩmwe gũtirarĩ tondũ ndũ rĩu ũkĩte na mbũkĩra no ndirahũra kĩama tondũ kĩrĩ wakĩo to gĩkuũ kĩo igakaranga hako gatiũmagio rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ mũndũ aikara hau aruta horio tuma ya ndegwa sorry ndegwa waruta ndegwa rĩ
ugaikara periods ta 10 years ona 15 no ikona 20 nigetha uke witikirwo horio horio no wahorera ona ndurarungara tikira gwikinyira na hau ni ugwitikireka kugacirika to no wahorera ari riu ona no ukue muthigi no muthigi ndukuagwo ni mundu akirungara kaingi tondu kurungara kaingi ni gutuma uthi ukahinyia ciana ciaku kuhinya ni tuwe ukua muthigi ugika magongona ukinungira atumia ingi ni ugutuma ciana muci waku uthuki ikio hendagwo horio to no wahorera no riu angikorwo ri kwa muthigi na no niona uhana hiti ni urona giki ni kini na kingi ino ni ngagati ino ni hotomu ino ina riwa ino no ndigicura riko riu utagainie ta haiti undu ucio riu ndungituika wa gwitikirika to no wathukia muno tondu no wi mundu mwagani na athuri aria mari amuturio nikyo njugire giko ki marungo ta makigo undu uri ona stage yayo no guthinja muthenya umwe mburi ni kinyume ugikuru wa nduire ti wari tondu ni ndingikiina na ituku igiri irari atari ndari atatene tondu ni ndi wa muturio kuruta mburi icio gatagati-ini kau kuthinja mburi kimurutio ciendaga hako ikareo hinda rimwe ndegwe kareo hindi rimwe na njoria atiriri hindi yo ya tene ri tondu noho tukirira gitu gikigire niho kibicitwo na hindi yo ya tene iri njorie anake ni maroragwo aya ni arika rimwe maruire rika rimwe ihinda riri no tukimarehe makirehe hako mari othe kana ni arika rimwe no na hindi ni hako no ni hako cia andu 10 ugu ikarundwo mburi 10 ciendagwo atiriri ona andu aria mariho ateneri macecaga andu aria meguka makoiga hako itikuri o muthenya uyu muciothe yako 20 kana 10 igakirwo ni hako 5 ikuri uri tondu na mambura ni njuru mambura ni kuga ni kanyamu kanini tondu bata no wira no weka ugu tiuri eti wihuniririe ni tondu tonde ai bata no ni gongo na rigacire riu gatagati-ini kau ka hori 5 ciari yori icio ingi ikaigwo ingi hori 5 ningi ikareo mweri kana kiumia kiu igaithina na marungo riu ya kiuma riu uri ningi no mahorio mwana keno warathi no atuika muthuri ti hari hako gitugire hako 5 ikareo ningi na irarirwo ta ona hau thutha wa nyumba ona mucii no iri no yari agiro riu ndegwa ni cio iri agiro githaka-ini ndegwa tondu riu ucio iyo ni agitonya muthuri uka gutuika muthuri ndegwa ici iri ndegwa ningi gakirwo tutikunu hamburi ciothe tukigire mambura ni njuru tongia ithinjwo ciothe ta kiunu rekeire o 5 kana 6 kana 8 kuringana na wingi wa andu uria tuona ri ni kire 5 ici ingi ni cigwo tuikarangite ningi ndegwa ingi 8 ikareo thiku ingi tongi ko 50 itiabio kunu ho 50 muthenya umwe riu ri ndegwa ni cia kireo riu ciaikaranga ningi aria makuriirie ri angi ni moka na miaka ringi 10 kana 15 kana 20 makarehe ningi horio gakireo muri 20 tukuria cia andu 5 horio ici ingi cigwo no ni ikwandikwo imenyagwo ting'ania ni ciaigo ciang'ania ciaiganio ciang'ania o mweri wathira karia ciang'ania o mweri wathira ikaria ciang'ania ona ringi ciumia 2 ciathira karia ciang'ania riu horio goke thirite na njira iyo no guthinja mburi 20 hinda rimwe ti wega ni ta guciunuha tondu ringi ni guthii ingi ona ikare maikainuka no itiari muno cia kuinukaga mucii na mutugo wa uyu kuici atwaragwo ati wa ugatukana na njoi tondu na meya wekithioki ni tondu wi muriu ona njugu icio itiarehagwo kirei-ini mundu arikia kuhuna ri ni akiragwo ni murata weriri he andu tugukerurai no we waringithio maringa ndoe kugera handu hangi twara mucii gwaku tugathahie kigongona neo ringi rucuthi na mundu ndaringagia rucuthi ruu rucuthi ruu wane twara gwaku ukaria na andu aku ito ni urutite na mutumia waku arite ti maite tondu we ni urutite riu wagithie na mburi nyama icio wake no ti gutwara irabu
kana ukerura handu hangi twara kindu kiu kana ringi no ukue muromo wa ihu iremete muromo wa ihu ukue tware gwaku karire na ndwa nyama cia kiama iti keruragio handu hangi na ndukane murata gwari arumire ho twara mucika rumirwo ku riu wari indo icio ri riu muthuri ucio ni muturi wina stage ya gukura meciria na kugimara nikyo njugire ugikuwe marungo uguo no guo ragacira kugimara na gwitikirika aigua na nikyo njugire mundu munyinyi hana nyoni ya njamba na ndabati ukua muthigi no riu mundu uyu mukuru ni akuriirie he maundu aragaya kietagwo muthuri mandi gwika mani ngwika mandi gwika mani ngwika tondu ndungika maria moru na kiama kiari kuhonoka kwa muturio kuhonoka tondu nikyo gwetagwo maoma gwitikirika na kwagiriga nigetha akoneka tiga ta riu mundu ureruithia to he mundu ukwiruithia kwiruithia ni atiriri ni arehe ni mutongu na ni agia mbeca na riu ni arehe momburaisi andu na ringi ngaragu ni gukiri makamuhe gitita matathi makamuhe muthigi abo kinyere hau ha muthigi twaririe mwiroreri wa Githaku TV tuthiete wega riakwa ni Macharia wa Wairimu tabarire no irugamirirwo ni Studio Mark marutaga wira wa video shooting kuri nyimbo iria cinagwo ni aini VCD na VCD DVDs na marutaga wira muthaka muno ginya mohiki-ini na maruga-ini mangi na kuhura mbica cia passport iria njetekiriku tondu ti mbica ciothe cietikirikaga cia passport na birthdays na ni wega wina mawira ma muthemba ucio ginya live streaming ni wega kumahe wira na maundu makagirira muno makiria tabarire eno etagwo Muhungairwa na nie njitagwo Macharia wa Wairimu twena muthuri ya wetagwo Ng'ang'a wa Maina na turari horo wa mwana wa kahi uria athiaga na marungo maria ageragira ginya tukitindikana nake na tumurutirio haria thina riu ndaigwa ni atikire muthuri ginya horerire riu ndirenda utwire uhoro wa mwanake riu akinya riri nigetha tukimutware na haria thutha nginya tukimukinyie matathi haha aruta mburi ya horio riu murutie hau mutwarite mwanake mburi ya horio ri riu ucio ti mwanake ni muthuri mundu onena andu ringi mena miaka hata 20 utiarutagwo mburi tene mundu utari na mwanake utari muru ona ringi ni akoragwo tongerera kahinya hanini tutigatethwo igatiriri mundu ugikuyu wa muturio ndiari uhoro wa riu ndiari uhoro wa tene niguo mundu ona ni akoragwo na mutumia muthuri akiruta horio tondu riu mwana aciana ciake ni rutite hako no riu eri nigetha arute horio na mwiritu wake ni athiete akona mwene na mwanake ni ahikanitie riu ri agokira handu ha horio tondu no arakuriria na ugima no ugi no urongereka uguo urakura niguo ugi uthia ukiongagiririka na ndiracokera kaingi koiga ugikuwi marungo ta makigwa uguo urathie no uguo ugi urathie ukiongagiririka riu wakiruta horio no amenya waruta watuika ki tugutinda ukihutia iritu na guku makengeto uguo githuri kuhutangia riu maundu mau ni utigite tondu wana riu ucio ukaga na wana na withi wiragwo unyinyi wingo injasi riu riria weheni icio ndui na nyingi na maruni na ndwatinda ukirungara kaingi ni uraigua riu na maundu mau no tawana eto ni kuriirie na maundu mau ni uraiga thi mamwe na ndurakwiriria nigetha utuike wa gwitikirika na nigetha wikage magongona na magongona ndungota ena andu mareka undu ukona ati ni mugaru tondu he mundu ungithii kura tari mundu ya muniaru no arathimaga andu no riu mundu munyini ona no arathima andu na kirathimo gikoro ki maguru-ini ma muthuri mundu oigaga ndi wa nda maitu ndi wa muthimo wa baba riu tondu kirathimo ki maguru gitiko kina mutumia kioigaga ndi wa muthimo wa baba ndi wa nda maitu to ukirarite nda nyina meri ukenda gatagati-ini kau ri wakuriria he maundu maingi urigayaga
na ni ure na hindi yo ri ona wahoya Ngai ni araigua tondu mauria mauru ni uthuranitie twi muthuri na ni utonyete gwitikirika tondu riu wi muthuri ri maundu maingi ni uregete maria moru ni uthuranagia warora undu ugikwa uti mwega muthuri no ereka muthuri ta muthuri to uyu ri ni agirire gukorwo agika ndeto ici ireku aca mugio ndigwika ni uteithurana nduri ni wagia guteithurana na njira ĩrĩa yagĩrĩire utekubeba mwana kana no wao kana no wao nikio wonaga muthuri ni etagwo ndundu uria mwitikiriku atuithanie macira tondu ni aracaira ciana ici tondu ni arikitie kuniara na ni ekire magongona na arungitwo icio ri na ni aturitwo mutwe ni athuri aria angi agathi na makinya maria me agwitikirika ndekaga na mbukirira ekaga na ndu uria kwagiriire ni gukoragio ni aria moima hau ni ng'ania wa ng'ania ni muthu mwitikiriku no wa maoma no akiama kia no kiama kiga maoma uguo ni kuga ni muhonoku konoka gwa tene ni kuo oma uguo wa madangi akurire ati utuike ti undu ucio ni guthingirirwo na tumwathi akuga ndeto iria anetwo ndongagirira tondu maini na ni mwitikiriku no ndangithie agitheka na arire indio aca endaga direct straight line undu uria witikirikite undu ucio wa maoma ri ugaithie riu no agiruta riu no aruta horo na ni uri kwa muthiri na tuo gwithura nduguthurwo ni mbeca kana ukoroku wathurwo tondu wagirire na giti kiu na ni wika ciko iria cietikirikite riu koguo wathurwo no tariho uragwetwo ni andu me Kiambu na ndumoi na matikui ni ngumo no matirenda ati mbeca kana ki ti ngari ri Jiroba ni arokire nayo tikene indo nyingi no ni mwitikiriku agithie ri woima hori ori ni hindio mundu wothe ukikaigwa agitwo maturanguru hindio ni ona ni arakua ihinda tondu uguo arakuriria niguo arathia akinina thuti cia maundu mathi ona atumia gutamani maundu no guo arathie mwaki ugicokaga nathi na ungi no guo ureka ati urabata no heni icio cia kwenda atumia no iracoka thi gatagati ni kauri wa githiri wi maturangu wina miaka itikindi tondu riu we mwene athikiririo ne undu uti mwitikiriku no aruta mburi ni akua tuhu yathie na ni ario ni andu aingi no undu ucio ni mugaru no ri mundu oneka miaka ni itikirite ciana ciake ni ikuriirie ni acikite uria kwagiriire ni aragia ciuko miario miega ni ka ciuko cia eci igwitikirika kuria bururi andu muhiriga nyumba na muhiriga na rika ni marona o mwana ni wa nyumba na muhiriga na rika andu acio ni marona maundu mau makinya mau kiete hatire mangi meukira mau kinya iguru ni riraigwa ati mundu ucio ni kuna ni mwitikiriku riu igongono no gika ni urigwa riu riekwo ritingiruga ni ritikiriku riu andu acio matuithanagia macira ni mahoyagira mbura migumo-ini makoragwo maria makuriirie maria theru tambamba mena itebai naiti tondu na kuga indo ciake ni aragaya hindi iyo we maturanguru no riwe hau ri maturanguru ni muthuri ukinyete kinya ni aragaya indo ciake nigetha ututindike hau ri nigetha mwiroreria taukirwo wega ri hena kaundu gakoretwo ni undu wa gweta kugaya gakoretwo gakirehe ngucanio muno thiini wa bururi wa Mugikuyu ati horo wa ugai wa indo ugayagirwo hindi muthuri ucio aragaya indo aragaira gwake aragaira ni agagira ihi ciake na ona mwiritu ni agagirwo angikorwo ndagire mbahati ya kugia muthuri no uria wathire kuikari unduire witu ndagayaga tiga ni kiukiruto kiria giguku thiku ici gia gatiba ri na mukabira wothe ndetikagira kurumirira gatiba tariu ngirora Mbaruya unduire ti gatiba unduire matihuthanagira gatiba Jaruo taguo
ikambata guo matihuthagira gatiba no inyu murahuthira gatiba ga kumuhinyia na gwika mugaru na mugaru ucio no itonywo ni kirumi kana ndigiriri kana mugambo tondu weka uria gutagirire gatiba ni yoka na thogu igite mwiritu ndakagae tondu ndamuneanire na ngimuruta kiriri na ikirirwo ngoima ngimuneana koguo na ngingatwo ku ciana icio ni cia ku kuringana na unduire atiri muthuri ungingata ciana kuria iciarirwo na ithe nyina arirwo ngoima na akarutwo kiriri riu hatiri horo wa gucoka guku gucokia itimu mucii gucokia mbara kuria mama wa ciana ici uguo kwira gucokia itimu mucii gucokia mbara riu warehe mbara kuria umite na riria ungithi ukete kugaya kuku kwa kuria nyuko imite cia mama guo ko matakenete umenye kirumi akirioho kimarakara na no hinyo ni mama guo tondu mama guo ni ta thoguo kuhinya ni kuga ate kuhinya ni ta kuruma ihakaga kirathimo o ciana icio cioka igae na nigaite kuria ciina na ituku igiri ciaria mihuno iri ina iciayo kuria mwena uria na ndungihota kumaingata kuria maciarirwo ukathio kuria hota kuona kuria kwina eka 5 na guku kwina eka 4 na kwina ihi 3 na we mwiritu maria eri magacoka ciana icio akamacokia guku kugaya kuria mamae ni uru tondu ni mahitia tondu moka kwihaka maguta mene na moka njugu meri kiande moke kugaya marikitie kugaya kuria mahikite na githaka gitithia othoni unduire witu kana mutu wa ugikuyu wa muhiriga kana unduire witu gutienda go githaka indo ni ciarehirwo othoni guku na tukiria gucoke indo kuria ciarehirwo urenge githaka utware kuria kuri mwiritu kuria hikite nita gwika mugaru kana kuigwa guthukia kana kirumi kiu nita kirumi githaka na ni gikuma ringi kia ciringi milioni 3 na guku ni araciirio na akiracirio kiheo mama makireherwo ringi ta 200,000 na acokio keire milioni 3 acokie kuria hikite mau ni mugaru na ni mehia no kurariga no urara riu ni rarigwo atiriri moka gucokia itimu mucii tondu riu bare yo yatonya ni ta kirumi giathii to inegene ria mama ni riuru muno no rithukie ciana cianyu itonywo ni maundu mangi ruhuho rutari rwega riu ngakiuga korwo ni gukuhoteka maikarathi ona ngikorwo mwana nendetwo ni ithe na nyina aheo ithe muone undungi na aheo kanyamu kanini itono ringi ni ateithagia ithe na kiguthiete uria mwana ke akigaya eka 2 mwaitu ona ngihoka nuthu gakea no kanyamu ga kumukenia no ndatokete magaya maigananu na ni ahikite nitagucokia itimu mucii nitagutonyia kirumi ciana kana mugambo kana ruhuho riu andu riu ni marerianiria ni undu ukoroku wa kwenda indo cia thi na indo cia thi ni ithiraga na andu magatura riu njoke na thutha njuge atiriri tondu tuma maturanguru haria maturanguru moima atiriri maturanguru riu ni ndiona mundu akibatithia tondu no nyonete na ndikugweta tondu muthuri ndaguragia igwa itina ndigutenguka mundu urari guku matathi na matathi wa murora na miaka 70 no marika manyi riu ngijira nduike matathi ndigitikira tondu ndiramea ni mugaru ni kwinoria riu ni ngona riu mundu wa matathi endaga 85 na ni athurwo kana over 80 no muno menda go miaka 90 no riu ngikorwo ya miaka 60 nenda gutwika matathi ukona ni mugaru ona urikaga magongona matingigitikirika matingirugama wega kwenda matathi mundu ina miaka 90 85 to 90 nigetha andu acio ri mahoya andu maundu thuti cia indo cia thi ni mambite kuiga thi matathi no maturanguru mundu oima maturanguru ri athia matathi auka matathi no maturanguru ri ni ikiro ni akietie no ndahetwo on ndadikirite kuhe ndahetwo no koe matiranguru no nduhetwo ki
tuhetwo oneo tondu matathiroragwo maundu mena yothe tondu mahana jaji kana atongoria tondu ngithi matathi ona igotini ni maiguikaga tondu hana jaji riu andu acio na mathi kuhera mbura ni yuraga niguo mari atheru ta mbamba no riu mundu wa miaka 6 okete ni matathi ucio hatire matathi ucio na haya cia ndoro mwitikiriku tondu riu ndakwira matathi maroragwo na mena yothe muci wake urungi atia ni mwitikiriku miaka ndekinyite ni rehagwo mburi kaigwo harekerwo ni gucukagwo teguteo ko ndakinyite ikiro ni rio tondu gicoka akiugwiriyo no yario ni norie kiama giake no ahoro wa matathi hatiri to ikiro ni cienda hata uko gitwo guka maite ya keri ukona tora gwita guka wa baba riwe kinyagetwo baba riu ri undu ucio ni urora ni wa bara ubaragio mena maundu maingi atungatite atia ekia maini akoretwo ni mwitikiriku andu ake aigite atia riu ri to ugio ona no ukorwo kinyitio na miaka 90 no ukorwo ndungiheo neo ito heikiro takinyitio tihana wote merit yogu ino wakinya matiranguru he matiranguru yukana miaka uko na miaka 90 90 no tuoretwa ni kwirwo rero ugicoka uke matathi mukuru muthuri mukuru riu piu riu baba atakire wa matathi ane akwire nari na igana baba karanja wande gwatakire wa matathi ane akwire ane aregete ni kurega karega to ne arona he ikire watakinyiti no riu ngiuka ti tondu nigetha ti nona mugwi wa kuri anduri ona mugwi wa kuri andu ti tondu ukienda gutuika matathi uguo ni mehia tia gukorokera maundu mathi undu takinyite ikiro tia gucioya na njoria atiriri tondu gwiciria andu aingi umuthi ni moreire matauni-ini especially be wino nini na morera matauni-ini ndigiciria no mahote gukinya makinya o mothe maria anake to makiurite tauni matihota gukinya makinya na kumukinyithia makinya mau wa gweta athie uguo ni uhoro muritu to mwanake Nairobi aoka gacemania na kairitu kamwite Murang'a aumite Kiambu ena ngari ekiraga ngari hau akahiuka nako ugacoka kaigua ndigatuikire mutumia ugakoraga mundu ucio na ndoe kwa muiritu na ndoe kwa mwanake ndari maundu mau wa mera mama kinya ndari undu oyi ndari undu aramenya ni boni tao metagwo boni city hena oru ungikora andu acio kana riu ri kuringana na undu ire maundu ni arikoraga no ndari ariuga ati kino mutino na riri maundu akora ariuga no mutino no maundu make matirithia we no ariuga ni mutino na itu ni mutino no ni hendaga ona tondu ndungihota kuheokirira utekwenda na ndungiteithia mundu utarenda guteithio tondu ni andu aingi muno na ona maciarirwo guku matetikira kuthikiriria na matingiteithika tondu ndengitikia gukwiriria mwa ungikorwo niwenda gwita mwaki ndugukwiriria mwaki niguo no ruta okuri uri no ungikorwo ti woka ndurenda ona otua ni kimundu kihakirangi mucamukiiru gitiundu kiwiri ugakimenya ri tondu riu nduramenya ati kana he kindu githini wakwa uroiga ni kimundu kihakirangi mucamu gitari undu kiwi na ngituka ona no ndwirwo matanari ingiona ndoka tangu ituka ona no ningona kiande na ngehitha tondu ndirenda uru tondu muthuri akoragwo akieherera maundu maria moru maria koya maria mega na maria moru agate uguo ni guthurania kio muthuri etagwo muthuri to he maria roya mega na maria moru agate riu gatagate-ini kau ri ni hendaga ugakinya muthuri akinya mahora na agetikirika ni muthuri no ngikorwo heciko twagi ukugaya ona ria tuikaire thoko ria tuikaire mici ni tugai ukugaya maundu tutingi kondu na mbukirira indi ciothe tukaragia njugu meri kiande uguo ti muthuri na muthuri era gwakinya mahora no ndokaga njugu meri kiande
mwiroreri wa Githaku TV tuthiete wega ino ni tabarira ya muhongairwa riakwa ni Macharia wa Wairimu na twina muthuri ugwitwo Ng'ang'a wa Maina na ni atuhe maundu maritu muno na maundu mega muno mena utonga munene wa unduire wa mugikuyu na uria mwana wa kahi akinyaga makinya. Ungienda kwirorera tabarira ino ni wega uthie thiini wa YouTube channel ya Githaku TV usubscribe wirorere na wone maundu mangi maingi na Facebook page ya Githaku TV. Riu ndirenda tugie horo na ndirenda kuhe mundu gwitwo Ng'ang'a wa Maina nabathi nigetha akugire horo. Ndirenda baba itu no atuhe horo mwega muthaka ane je kuri mundu uko agikwirorera uguo akauga nie no nyende guikara hakuhi na muthuri uria. Riu ndukiarie cigo ciaku cia mwico no kiaririe ruriri uthie utirihite ni nguga atiri riu mwaririo murorete uguo ni nguga Ngai njega ani ngatho ni uguo twatindania na merio twacoca ingoga na ndakenera na mukae kaingi ni juge iroru manyambo ekyo kuga Ngai njega ni kuga kurwagira na ni ngukuga hau ndige ndigaitideho ngaitwo kiara. Thank you very much. Ni wega ni arekia gutiriha wega na ni undu mwega o to renda kura ni ati thiini wa YouTube channel ya Githaku TV thie hau subscribe na ni ukuona maundu maingi na mega maria tukoretwo kana tabarira iria tukoragwo tugikurehera kana Facebook page ya Githaku TV riakwa ni Macharia wa Wairimu tabarira ni muhongairwa. Thank you thie na mbere na guikara hamwe na ithuĩ.